Ere guthikurio omothe munene wa borithi Japhet Kameme ni akinyirie gicigo-ini giki hamwe na munene wa ruhonge rwa uthuthuria Mohamed Amin riu kiraniro gikirutwo giati ni megutigirira uthuthuria ni watabanio na njira igwete. Ari muthi wa kana kumaririo thikuria wa miri mugunda-ini wa muhujia Paul Mackenzie mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi wa bereirie riu na beneno ithiete na mbere na kuongerereka. Tukinyiria riu namba ya miri ria rikitie guthikorio rugameire miri 58 bana no thikorio wa miri ingi 20 umuthi imwe yayo iri ya ciana nini. Nayo namba ya aria marikitie kuhonokio riu irugameire andu 29 kuria na andu 112 matari maramenyeka kuria mari. Aingi ao magicario ni andu a nyumba ciao tufuri-ini tutu kuona makoreto makigiritanio na kanitha wa muhujia uyu. Kwetu nikisike roka. Nikuja kutafuta bwana wangu alikuchapa mwezi wa 10 tarehe 12. Akaniambia ameenda Jerusalem kwa Mackenzie kutafuta Yesu. Sasa nimemtafuta lakini nimpata. Sote nimekwaje? Umempata akiwa hali gani? Alikuwa sawa, alikuwa anatoka Kisiagi, amenomena na unga aende kubika msituni akule huko mwezi wa 6 ngojea Yesu ndiye aende. Wewe unajisikiaje? Mimi niko sawa, nafurahia kwa sababu nimempata, kwa sababu watu wako wananiambia ni wapee kijana yao. The accused, this suspect was arrested and arraigned in court on the 23rd March this year. Before he was released by the court on a cash bail of 10,000. Umuthi urugamiriri wa ruhonge rwa borithi woneka gukorwo wikinyitie guku utongoretio ni munene wa borithi Japhet Kameme na munene wa ruhonge rwa uthuthuria Mohamed Amin riu makiheana kiraniro gia gutigirira uthuthuria mukinyaniru no ambikwo na gutire mundu worera guoko kwa watho. Team of experts from the National Police Service including forensic investigators, homicide detectives, other police officers, as well as government pathologists are here with us conducting investigations. This is completely unacceptable. So I hope when we go to court, they will be able to give us the number of days we require. It looks like we will require a lot of days to be able to comb this 800 acre of farmland and make sure that there are no bodies left. Kameme uri ukoretwo agiukirirwo hamwe na nyitemi girohoge-ini rwa ugiteri ni arainirie gukorwo ati mambiririe guikia ngono andu aria marakuruhanio na undu uyu. Riu akiuga kuri ona arumiriri a Mackenzie marathie na mbere na kuhujia ndumiriri njogomu na aria marethanwo nao. We will look at the charge that will really punish the individual who was involved in this. The penal code might not be sufficient. But we will look at and see, depending on what kind of evidence we get. The most recent reports of the activities of this cult leader was made to the police on 17th of March this year. This is after he was linked with the death of 2 children who allegedly starved to death on the instructions of this criminal. Ningĩ ruhonge rwa borithi nĩ ruonanĩtie ũhotekeku wa amwe arĩa marathikũrio gũkorwo moragirwo mbere ya gũthikwo ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra thitango cia ũragani. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na tukwamba guikara hario riboti iyo na ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni umukanetie ndeto-ini konaini na mirire thiete na mbere na guthikurio tufuri-ini mugunda-ini wa Paul Mackenzie mwana wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi ya kigweta Mackenzie tagito igibatie ni kuhingirwo njera-ini. Ruto augite aria marahuthira ndini kwagarara gatiba no nginyagia mang'ethanirwo nao kiwatho. Ukire uguo atongoria amwe kuma mwena wa mung'ethaniro ni mokireire thirikari ni kuremwo kugitira muingi kumana na utongoria kana na atongoria a witikio muogomu. Riboti ino twahariirio ni mwandiki witu Mobi wa Cege. Ni ndeto iria itigite aingi magicurania haria wiyathi wa ndini ubatie gukinya na kana hihi ni kwagiriire mawatho ma kunyabara makanitha. Riu namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ithikũrĩtio tũbũri-inĩ mũgũnda-inĩ wa Shakahola ikiambatĩra nginya 60. President William Ruto ni arekereirie mũrũgamo wake. Even the religious sector, people who are masquerading as religious people, yet what they do is contrary to the teachings
and to the beliefs of religion, whether they are Christians, Muslim, or indeed any other religion. Ategutukania ciugo ciake, mutongoria wa bururi ugite Paul Mackenzie afatie kuhingirwo njera-ini na gutire ngurani gatagati gake na itoi. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. I want to say that the government of Kenya and I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology. Witikio wa kanitha wa Mackenzie bwathingataga arumiriri yake meime kuria na kunyua na mwihoko wa gukinya matuine. President Ruto akihita gukinyukiria ikinya aria marahuthira dini kwagarara gatiba. Any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Gukiri uguo, atongoria mwegwataniro-ini ya Azimio ni makuithitie thirikari murigo wa ikwirie ciandikithitio makiuga ni maremetwo ni kugitira muingi. Sasa mapolisi wote kama itakuwa kazi yao ni kuondolewa katika kazi zao na kwenda kushika watu ambao wana demonstrate, ndio maana leo hii matatizo kama haya yanatukumba sisi kama watu wa Kenya. Now because there were no orders from above, nobody cared what a clearly deranged church minister in quotes was doing with his victims. Magitongorio ni mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi Opiyo Wandayi hamwe na mutongoria wa aria nini bunge-ini ya Senate Stuart Mazayo. Atongoria aya mugite ikwishi ni ngirarigiririo korwo maabitha a ugitiri marari sheba riu makiendekithia mawatho makiria ma kunyabara ikundi cia dini bururi-ini. Ni nani huyo aliendeleza kile kitendo mpaka mama amefika sehemu ile ya kwamba anataka kufa? Hakuna mtetezi yote amejitokeza ama huyo aliyefanya kitendo hicho kujitokeza. What happened clearly in Kilifi is callous, painful and wrong. We believe it could have been prevented. We believe God allowed it to unravel in order to expose our hypocrisy as a nation. Minister wa ugitiri wa thini Kithure Kindiki ni aregerirwo gugekinya mugunda-ini wa Shakahola muthenya wa rucio uhotekeku wa mere makiria guthikurio ugitanywo. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Tutari tureherera ndeto yo ni ati atongoria a makanitha no mathiete na mbere na gukomithia witikio ria ukoretwo ukihunjio ni kanitha wa Good News International County-ini ya Kilifi ugitongorio ni muhunjia Paul Mackenzie na njira nene. Ona kuhanora uguo ni moritie andu kwaga gukuruhania ahunjia othe na ciiko ta ici. Amundu uyu wa Mackenzie ni wa mwanya, nake speaker wa bunge wa bunge ya Senate Amason Kingi uria wanatongoria county no aleta governor igite ati undu uyu ni wa kumakania na gukirira ruhonge rwa NIS, akiuga ni makomete wira-ini wao amundu uyu ni maragereirwo ni gukorwo maui. Witikio wa kanitha uyu ukoretwo ukionia andu no nginyagia mehinge kuria na kunywa niguo monie Ngai, gukumagana maingi ma andu makeigirania naguo na gutiga andu makiria 50 makuite nginyagia riu. Riu atongoria a kidini ni makomithitie undu uyu na njira nene, makiuga thirikari yagerirwo ni guthuthuragia atongoria a kidini niguo kugitira muingi kumana na mahunjio ta maya marahunjagio ni Mackenzie. Na no njuge o hamwe na thirikari tondu undu ucio no njuge it's criminal. Ti undu ungitarwo ni giko kiega gutwaririria andu uruine na magakinya magathirikira. Ona kuhana uguo mwandiki mukaru wa kanji wa makanitha ma kiroho David Thagana ni oritie thirikari undu umwe na maugi matiga kuithie mehia ma Mackenzie makanitha amuno kuri makanitha mahunjagia mahunjio matari mogomu. Matunda mara maumite haria ni gikuo, ni andu guthikwo, ni aciana kwa guthie cukuru, ni andu kwa guthie thibitari, macio mothe ni mawira moria muru. Kureke itutige guthikiriria hunjia tumetikie tutakumenya kuhota ku verify kana kuhakikisha
uhoro uria maratwira ni uhoro wa ma. Mwena-inĩ wa Kĩbishofu Harrison Kĩng'ang'i wa kanitha wa CFF kaunti-inĩ ya Embu nĩariganĩte na rĩendekithia rĩa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki rĩa kwendekithia makanitha mathũrimagwo, akiuga gwĩka ũguo nĩguo kũhotomia wĩyathi wa kũhoya. No mĩaka ĩyo yothe na tũburi tũu tuothe tũrona rĩ gũkĩthikanwo rĩ gũti mũndũ waina fununu kana wanegua kana nona andũ makĩthiĩ na kũu mũtitũ rĩ na ende kũmenya marathiĩ na kũu mũtitũ rĩ gwĩka atĩa. Mũndũ wothe wĩtaga mũkristiano nĩagĩrĩire kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na Ngai atwĩrĩte tũmwende to ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ nakuo. Koguo andũ aitũ nĩ wega magĩe na gwĩciria nĩ atĩa marerwo na gũkararia mũndũ ti gũkararia Ngai. Gũkararia ũrĩa mũndũ arerwo ti gũkararia Ngai. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri okĩrĩire rũhonge rwa ũgacerũ akĩrũria rũtarĩrie ũrĩa mahunjio ta maya magĩkorwo magĩtwarithio na mbere kwa ihinda iraya matekũmenyeka, ningĩ akĩũria thirikari kuoera Mackenzie makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia Kĩambuthi wa Njoroge. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini na nĩndĩrakĩona atĩ andũ aingĩ nĩmaragĩthiĩ na mbere na kũheana maoni mao megemainie na ndeto ĩno ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũgerera mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Nĩtũgũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri tũgĩthiĩ na mbere. Woni waku hana atĩa wĩgiĩ wĩtĩkio wa mũthemba ũyũ atĩ nginyagia mĩoyo ya andũ ĩgakorwo ĩkĩũra? Tũikĩrie nĩtũracokereria. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Go, sister. Oh, oh. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na ngage kunyita ugeni thiini wa gicunji giki gia keri kia mutamburuko wa mohoro na riu reke twambe tuhugukire ciegie uteti na mihango ya utungata thiini wa kaunti ciothe 47 yaya kurugama ihinda-ini ria thiku 14 ciukite angikorwo ministry ya kigina ndirekereria kigina kia muigana wa ciringi bilioni 94 iria icerithirio na ihinda ria mieri na riu. Kanjo ya magavana niyo heanite mukana uyu na ihinda-ini riu ikiuga ati ndeiganiire na uria bunge ya Senate iragoithirie riandikithia ria watho wa ugai wa kigina uria ungirareheire kaunti ciringi bilioni 407. Nĩ mĩeri na rĩu kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti ciamũkĩrire mbeca kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩtiganĩte thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Na rĩu gũcerithirio kwa mbeca ici iria nĩ mũigana wa ciringi bilioni 94.4 gũthingithĩtie mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa kaunti ciothe na gũtiga kanjo ya magavana ĩtarĩ na wĩkio tiga kũheana mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ angĩkorwo mbeca ici citigũkorwo irekereirio. The Council of Governors hereby issues a 14 days notice to shut down counties. February, March, April arrears are not released within the next 2 weeks. The money that counties get is taxpayers' money, and it's our constitutional right to get that equitable share to run counties. Kanjo ya magavana yugite ati gukinyeria riu kaunti ciretie ciringi bilioni 31.5 cia mweri wa keri, ciringi bilioni 29.6 cia mweri wa gatatu na ciringi bilioni 33.3 cia mweri wa kana, na riri nirio rita ria mbere kaunti gucerithirio mbeca kwa ihinda ria mieri ina kuma riria thirikari cia utamburukia wa mahinya ciambiriirio. We also notify the citizens of Kenya that due to the failure of the National Treasury to disburse the funds, county governments will not be able to deliver services as expected. And you saw the crisis that was created when national government salaries are delayed for 5 days. So how are we expected to have paid our workers for the last 4 months? How can we not pay workers for 4 months and expect them not to come to work? Hamwe na uguo magavana ni monanitie kwaga kuiganira na itua ria bunge ya Senate kuregana na gicunji kia watho wa ugai wa kigina kiria kirendekithitie ati kaunti cigairwo kigina kia muigana wa ciringi bilioni 407 thiini wa mwaka wa kĩmbeca wa 2023 na 2024 na riu kaunti cikugairwo ciringi bilioni 385. Riu magitetia bunge ya Senate ni kwaga kugitira utamburukia wa mahinya uria ari niguo wigirĩrĩki wao munene. We note with concern that in the history of devolution, the Senate has never voted against the spirit of devolution in as far as the increase of resources is concerned. We're seeing that the national administration is determined to weaken counties by weakening them economically. We have been disappointed. We are continue to express our disappointment. There appears to be a clear plan to finish devolution because these senators did not do it on their own volition. They were whipped from State House. Mweri-inĩ wa keri mwaka uyu minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u nĩerire kaunti cienyitie muthiori kuona thirikari nene ĩrĩ na ũritũ wa kĩmbeca. Hatuna hera, kwa hivyo tuna upungufu, lazima tutulize, tuongoje. Fight for our space as a Council of Governors and as counties, and we will let Kenyans know what is happening. Angĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria mbeca ici nayo kanjũ ikinyanĩrie mũkana wayo nĩ kuuga a Kenya makũhinyĩrĩrĩka kwĩharĩria kwaga motungata matiganĩte kuma wabici-inĩ cia kaunti. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Kenyatta University gũkorwo na ndũgamano ĩgiĩ ũheani wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda
kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa the WHO wa gwaka ceceni ya uthuthuria wa mirimo na dawa. Riu President William Ruto ni aninite ndugamano iyo na kuga ruhonge ruru ni rukwamukira eka 30 cia gwaka ceceni yo thiini wa thukuru uyu. President alitie hindi ya kuruguria mashini yake riu ya CyberKnife thibitari-ini uyu wa KU iria huthikaga guthurima mithemba itiganite ya murimo wa cancer murwaru ategubatara gukorwo agithinjwo. Ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thĩ WHO ruri no hoti wa gukinyaniria kioneki gia gwaka ceceni ya uthuthuria wa mirimo hamwe na dawa thukuru-ini wa University ya Kenyatta thutha wa ndugamano iria ikoretwo ho gukinya muthia. Mugunda wa eka 30 niguo ruhonge ruru rugukorwo rukiamukira no heanitwo ni President William Ruto unyitaniri no rugamiriri wa thukuru uyu thengia no regani munene uria watungirio President Uhuru Kenyatta mwaka muhituku. This provision leaves adequate land available for the future expansion of the university and this hospital. The MOU signed today provides a framework under which Kenya and WHO will collaborate in health, training, and rescue efforts during disaster and other emergencies. President anirire hindi ya kuruguria mashini ya kiriu ya kuheana motungata ma uthurimi na urigiti wa murimu wa cancer niyo CyberKnife thibitari-ini wa KU. Mashini ino igikorwo iri ya keri gitaru-ini kia Africa thutha wa bururi wa Egypt. Hopefully, with the delivery of these 3 machines, Kenyans will have to wait for hours. Hopefully, I am really hoping that that is the direction we want us to go. That this machine, which costs about 255 million, be installed in this facility so that we can be analyzing the genetic makeup of cancer cells in a short time and inform and start targeted treatment before the disease spreads further. Kuringana no rugamiriri wa thibitari uyu riu arwaru matiribataraga guthie nja wa bururi gwetha motungata ma radiation amu mari no hoti wa kwamukira urigiti thibitari-ini uyu na njira ya raithi. They are also providing a collegiate training for medical doctors in surgery, in anesthesia. Kuhitukira mashini ino murwaru ndarabatara gukorwo agithinjwo niguo athurimwo kana ari na murimo wa cancer, na kuri arwaru aria makoretwo makiamukira motungata maribataraga matina matano tu ma radiation ithenya-ini ria matina 29. One of the facilities for wellness, and we could not compare this facility with the one we visited in India. This is truly a world-class facilities. Hamwe noguo President ni eranĩire ati mihango ya waki wa wadi ya ciana undu umwe na wadi ya urigiti wa cancer ya nyondo ni ugukorwo ukirikirira thibitari-ini uyu, kuria ningi augite ihinda-ini ria mieri 3 yukite thibitari wa KU, thibitari wa Naikuru, Garissa hamwe na Moi Teaching and Referral ni igukorwo ikiamukira mashini cia radiotherapy, undu uria augite ni ugukorwo ukinyihia muhatikano wa arwaru aria makoretwo magietha motungata. These people waiting for radiotherapy are already sick, and as they wait, the disease is continuing to spread. Riri ni ikinya inene ritacukitio hari urigiti wa murimu wa cancer, undu uria ukuhuthiria andu murigo na thabari ndaya cia guthie nja wa bururi gwetha motungata ma urigiti. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi augite ndegũthagathagio ni miario ya atongoria aria makoretwo makimukirira ni mwathanire wake, akiuga we arorete maitho kana aroretie maitho make hari uthii wa nambere wa kaunti no. Na njira ya kumunyamirio the ya wici wa Matangi eyumiritie thutha wa kiheri gia atongoria kaunti-ini no kumukirira ni kiria maugite ni mwathanire moru, amwe makimukomithia ni gubuta aruti a wira na kuheana mbegu cia mbembe ari mucerere hamwe na maundu mangi. Ndugamano ya atongoria matiganite kaunti-ini ya Kiambu ithiite na mbere na kwihiriria thutha wa gavana Kimani wa Matangi kwiyumiria king'ang'a-ini ari rita ria mbere kuma atongoria kumukirira magikumithia mwathanire wake. Abunge George Koiburi wa Juja, Alice Ng'ang'a wa Thika, Gathoni wa Mucombo wa Githunguri na ma-MCA kiheri makoretwo mang'ethanĩire na wa Matangi makiuga ndahingitie ciĩranĩro ciake kũrĩ aikari a Kiambu ta ũrĩa merĩire. Wa Matangi nĩratũthakĩra we
wewe ni watu wa kura mataji leo. Sisi kuchukua na kuchukua. Kama ungeita hata siniite mimi nimesema, aita wale MCA tulimpatia. Atongoria makoretwo makiuga wa Matangi ni aremetwo gutongoria ta uria merigagirira, amwe ama MCA makiuga ni aregire kaimana kurutithania wira nao, undu uria uthinekanitio thii wa na mbere wa kaunti ino. Niongea tu mambo ya Matangi juu alikuwa gavana wa UDA, lakini hatukumjua sana na huko mbeleni. Kumbe jamaa atarudi kutugeuka, tunapiga simu achukui. Mumwambie awe akichukua simu za wabunge hawa za MCA, tujenge taifa tukiwa pamoja. Sasa hii watu wengine wanaona ati gavana amenyamaza, wanafikiri ati mimi ni mjinga. Wanafikiri ati wamekuwa juaji sana, wanashinda huko ati kwa WhatsApp, wanatuma tu clip, sijui nini. Na niwaambie wanadhika, serikali yenu ile mlitupatia kazi, tuko imara. Ukirirwa guku ni kuo gwakanitie wa Matangi uria riu ugitende kuguoyohio ni aruna ake utongoria-ini, akiuga we aroretie maitho make mothe hari gutheremia Kiambu, akihinyiriria wende kunyitanira na aici aido cia muingi niguo kwiyendithiriria kuri atongoria. Ero ithuĩ ambunge nĩ tũramũrora na wĩra witũ nĩ wa oversight. Tũtingĩruta wĩra wa gũtindĩkaga mbeca kũrĩa bunge igatindĩkwo county igoka igaikara county-inĩ itekũhũthĩka kũrĩ Wanjikũ kana kũrĩ andũ arĩa matũikĩirie kura. Unasikia ati gavana amefanya hili kelele hii huku hivi, lakini mimi nimeambia watu nyinyi ya hapa mimi msijali, na nyinyi pigeni story and then huko semeni uongo wenu, leteni matusi, lakini hii mlango hivi fungue kuingia kwenye pale tunaweka vitu ya mwana Kiambu hakuna tena. Hiyo semeni kwa heri. Siasa itafika 2027. Tuko na miezi 6 full ya kuchapa siasa. Ama nyinyi mnasemaje wana Kameno? That's the way it is. Mimi siasa ikifika wakati huo nitakuja hapa niwaambie sasa mumeona kazi imekuwa namna gani ama ni aje jameni. Atongoria ya makoretwo magiukirira wa Matangi ni kuheana mbembe cia kuhanda ari mucerere, kufuta aruti ake a wira na kwaga gukuruhania atongoria ria ngi hari gutua matua ma bata ma uthii wa na mbere wa kaunti ino. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathiu Ndung'u. Mwandiki munene kiama-inĩ kia ODM uria nowe seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ni akinyiriirie itua ria ngwatanĩro ya Azimio ria gucokereria mirurungano guku mucii wa Nairobi kuma muthi wa keri kiumia giukite. Sifuna uria ni mumemba wa kamiti ya mĩario ya uiguano oigite ngwatanĩro ino ikinyanĩirie itua ria kwaraniria guku mirurungano igitwarithagio na mbere. Constitutional right. If anyone has a problem with the maandamano, let them move an amendment in bunge to remove Article 37. That's the only dawa ya maandamano ni hiyo moja. Kwa sababu sisi tuna haki ya kuandamana. Mimi kama seneta wa Nairobi nitakuwa wa mwisho kujaribu kupinga haki za kimsingi za Wakenya, na nitakuwa mstari wa mbele siku ya maandamano. Mnanijua mimi. Kwa sababu tunaamini kwamba maandamano ni haki ya kila mtu. Kwa hivyo wewe kama unanunua unga shilingi 50, wewe kaa nyumbani, kaa uko sawa. Kama stima yako unaweza kumudu, kaa nyumbani, usije maandamano. Lakini kama unga imekushinda, watoto wako kwa nyumba, hauna mshahara, kuja twende kwenye barabara. Umeambiwa na yule chairman wa council kwamba tarehe 2 maandamano itarudi. Baba aliwaambia kwamba mazungumzo yataendelea, maandamano yakiendelea. Kwa sababu there is no one right that suspends another right. So mimi asubuhi nikiamka nafunga tai yangu naenda kwenye mkutano na kuzungumza na kina Khalwale. Jioni nawaambia mniruhusu sasa niingie wapi? Barabarani. Natoa hizi sare, navaa sare rasmi za maandamano, t-shirt ya blue nilipata ingine. Naingia kwa hiyo naingia wapi? Barabarani. Umeelezwa kwenye barua ya Oparanya ya kwamba kama hatujaona mambo fulani yakifanyika. Kwa mfano, mimi kama seneta wa Nairobi nimeambiwa kwamba eti unga umeshuka. Huo unga mimi sijauona. Mimi nakula ugali daily. Sijaona huo unga wa shilingi 150. Tumeona unga mwingine ambao mimi sijawahi kuuona siku nyingine. Unaposema unapunguza bei ya unga, punguza bei ya unga ambao watu wanakula. Hatujasema tuletee unga ingine.
Oguo niguo maundu makihana ni tugugieterera kuona ni atia gugugithie mirurungano angigikorwo ni gukiambiririo na ririkana tukiri na uhoro wigie witikio uria uragitongorio ni muhunjia wa kuria kanitha wa Good News International mwena wa Kilifi na andu ni makihanite maoni matiganite megemainie na ndeto ino reke thome woni umwe mundu wetagwo Poliatana didika haha ihenya letagwo ihenya Jen Jogona arauga ati uyu ni undu utari na ungai na ni wega kihoto gikorwo gikirugama kuri mio iyo ya andu irorire na niguiguite mawakiri makienda hihi kuheana maoni ma kana kwina watho mukinyaniru wa gukorwo githitanga mundu gwitwo Mackenzie ni tugugeterera kuona na mundu gwitwo Rose Flower arauga ati kwina wiathi muingi muno guku bururi-ini wa Kenya na niguo hihi uragicungiriria maundu maya woni waku hana atia Kameme TV Kenya niguo turaraniria tuikirie ro hanini ndio turoka Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Leo kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunabadilisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Kiumia mweri 30 April Thika Kiambu County. Are you ready? Jamba ya rorere Muigai wa Njoroge niaragwitira igongona inene kuria Thika Stadium agikungwira 25th anniversary. Shemania na nguthisia wini live Samido, Jose Gatutura, Ben Githai, Waithaka wa Jane, Martin Janet, Lois Kim, Salim Yang, Sami Ironga, Roya Junior, Kajay Salim, Nagyege. Poigera ne free. April unaweza jishindia 1 million. Oh yes, unajishindia every hour. Na shopping voucher kwa wingi. Hii ni zile za 100k. Unajishindia every day, every hour. Alafu kuna grand mega jackpot. Hii ni ile ya 200 mili. Unajishindia every Wednesday and Saturday. Motoka, gari, kamata mita na moti. Instant na loto. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Gonyite ugeni oro ringi tugithie na mbere na mutamburuko wa mohoro reke tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Ciko cia wikinai na uragani niciongererekete na njira nene gicigo-ini kia ubunge gia Kinangofu, undu uria aikari na atongoria moigite urehetwo ni ugondereru wa honge cia ugitiri mwena ucio. Aikari eri gicigo-ini giki ni moragitwo ni gikundi kia Nyanake
kiria aikari moigite gikoretwo gikimanyamaria na oho gikundi giki gikanyita atumia eri kia hinya na kumahahama kimwiri. Atongoria na aikari a gicigo kia umbunge gia Kinangop nimokereire honge cia ugitiri mwena uyu makiuga nimamarekereirie kunyarirwo ni gikundi kia nyanake iria irathagania ciiko cia wikinaĩ mwena uyu. Aikari eri nimoragitwo na njira ya unyamu na atumia eri kunyitwo kia hinya na kuhahamwo kimwiri ni nyanake icio undu uria riu aikari maugite ni ukirite mihaka na urabatara kuhitanwo naguo na njira nene. Kuru wa mukungi niguo urigiriirie kuiywo, arimu eri makaripwo, mawashimeni meri makahurwo me thibitari ona riu matire maruma kwa ngothi. Twina petrol station itaragwo National Oil ire haria Ndonyo Njeru irairwo 900,000. Matongoretio ni gavana Kiarie Badirisha na MCA wa Kinangop Edinald King'ori ni macakaite una thengia wa ciiko ici cia uici kwihiriria honge cia ugitiri ire toro na gutiri undu urekwo kuhitana na wikinaĩ uyu. Na OCS guku taru hara engineer mundu aranyitwo ehitie tondu andu ake na ngucu niega na ni moya ndaramehagia atwarwo igoti-ini rucuka mukoraja niguo ni undu wa mahaki maria mehono turauga na igoti riu atitire agututeithia ni rieherio gwitu. Ndonyo Njeru, we are proposing to have a sub-county headquarter from there. Ni turakuhoya witikire uthindike thirikari nene ituhe a police station, tutige gukorwo twina a police post, tukorwo twina a police station. Njohi cia ibango o hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurevya nicio atongoria maugite ciakiriirie uici uyu. Atongoria aya makiranira kunyitanira hari bara ya kuhukia njohi ino. Ni tukuhitukia mawatho bunge na taithwe bunge ya Nyandarua ithuĩ already ni turathondekete motion wa gutwara bunge wa mawatho maria tugwikira ni undu wa njohi tondu ni tuiguithanirie tutigukorwo twina irabu icagi-ini kirabu kirikoragwo kiri kimwe kana igiri thiini wa wodi. Salvation, persistence and hard work that will make us kuma kwa njohi-ini tunyitane jeshi turute mawira maria mega nigetha tuhukie njohi twane kunina ruriri. Mwena-ini wao aikari maugite mena mwihoko ati atongoria a Nyandarua ni megutoria mathina maria mamagumeire no muno makiria bara ya kuhitana na ekinaĩ acio yakiririo. Wakiigua kamuhua ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ngirunga cia mwena wa Kinangop. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Kamite ya ugima wa mwiri bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga ni endekithitie kugacirithio kwa motungata ma ugima wa mwiri thibitari-ini wa Kameme niguo gutigirira muingi ni wamukira utungata ukinyaniirie ikiro. Kuringana na riboti iria tengemanirio bunge-ini no ni kamite ino thibitari uyu nduri na rigitani ya kuigana, ambulance na nyumba ya kuiga miri ndikoretwo ikiruta wira. Ona kurero uguo thibitari uyu ni umwe wa mathibitari maria merigite kwambatirio ikiro ni Governor Anne Waiguru. Mbere ya bunge ya kaunti ya Kirinyaga, kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ino kugira MCA wa Kwamurwo Grace Kamau yatengemania riboti yegiĩ ũtungata wa ugima wa mwiri thibitari-ini wa Kameme mwena wa Mwea uria maugite kuri na maundu mabatie guthondekwo. Kuringana na riboti ya kamiti ino, thibitari uyu ni ubatie kuongerwo namba ya arigitani, gukorwo kuo kwa dawa cia kuigana, nyumba ya kuiga miri ndikoretwo ikiruta wira, thibitari ukoretwo ukiamukira bajeti ya thi, o undu umwe na nyumba iria irikuo ni cia gatene, ta uria muikari giti wa kamiti ino Ndagitari Isaya Mbogo aratariria. Ati thibitari iyo ni turageria tumicenjie na njira iria igukorwo ona ko ti the best ni gukorwo i better na njira imwe tuiga nyumba icio ni cia tene, ni nyumba ciagĩrĩirwo gucenjio, ni nyumba ciagĩrĩirwo gukorwo na cia kĩrĩu. Thibitari wa Kameme ni umwe wa mathibitari maria makoretwo magithondekwo ni thirikari ya kaunti rungu rwa Governor Anne Waiguru na kwambatirio gikiro na kwa ihinda riri waki wayo no urathie na mbere. Thibitari ni turakorire ni thibitari yakitwe o gatene na turakora itikarite wega muno mwena wa buildings iria ikundu kuu na twita kamiti ni turaruta recommendation ati
thibitari yo ni yagirire ku improve na buildings cia tene ibakorangi. We are focusing on the use of modern technologies and innovation to improve healthcare service delivery to our residents. MCAs bunge-inĩ ĩno makĩheana mendekithia mao makinyĩrĩria atĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũkinyanĩire nĩ kĩhoto kĩa mũikari o wothe, na ũguo thibitarĩ ũyũ nĩ wagire kũgacĩrithio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Kameme lies along the highway na nĩ thibitarĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya na theater, a trauma center na maũndũ mangĩ makĩruta wĩra wega. Nĩ tũrendekithia tondũ Mwea constituency nĩ nene ikoragwo igayanĩtio into 2 sub counties na noguo irasavu andũ mangĩ kuma mwena wa Embu na angĩ kuma mwena wa makutano na Embu nakuo, na twina recommendation ati each sub county ikorwo ina ambulance yake, na oguo turathi na mbere noguo turathi tukirecommend ati ona kungiboteka every ward ikorwo ina ambulance yake. Ni tuiga motisha ya madagitari na ni njui motisha yo ni kuoneka wona tuikara thi ta bunge tondu bunge niko turutagira mawatho acio. Maundu acio tutingithie na kuu kunegena, twagirirwo kumarutira guku. Thibitarĩ wa Kameme ũkoragwo ũgĩtungatĩra namba nene ya aikari a Mwea, na ũguo MCA Saya nĩ mendekithĩtie gũkorwo na ngari cia ambulance 2 na namba ya arigitani kuongererwo, gũkũ nake MCA wa Kĩrũgũ Eric Mũcina akĩendekithia mathibitarĩ gũkorwo na kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera, maũndũ maingĩ nĩ macenjetie ta gũcenjia kwa mĩmera kana imera na ithimi nini cia mbura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu ya irio kũgũmĩra mũingĩ na mahiũ. Rĩu thirikari ĩkĩranĩra kũhanda mĩtĩ mũigana wa bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte, na rĩu mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maiyũkĩtie rĩtana rĩrĩ na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ ĩno. Gũkũ nĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa Kandara Children's Home mwena wa Ithiru, Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa andũ ethĩ kuma ikundi itiganĩte macokanĩrĩire kũhanda mĩtĩ ya matunda, mĩtĩ ya mĩmera ya biacara, oro hamwe na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria mũigana wa mĩtĩ bilioni 15 iria irongoreirie kũhandwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Gĩtũmi gĩa gũcagũra gũkũ nĩ tondũ kwĩna ciana na nĩtũrera ciana o mũndũ egwatĩre mũtĩ wake nĩgetha ũtuĩke tarĩ generation tũrarera ĩngĩ ya mĩtĩ, na nĩgetha bũrũri witũ ndũkanakinye harĩa ũkinyĩte mĩaka ĩgũka, mĩaka 10, mĩaka 20, mĩaka ĩgũka ndũgakinye harĩa ũkinyĩte ha kũgĩa na ng'aragu. Mĩtĩ ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ndawa, ĩngĩ ĩgakorwo ya ũthaka, ĩngĩ ĩgakorwo ya kũrehe rĩera rĩega, na tũririkane tondũ nĩ ithuĩ tũheanaga maĩ-rĩ, mĩtĩ nĩ ĩkĩgucagĩrĩria mbura na intake citũ cia maĩ cigakĩingĩhia maĩ. Oho ayuthi aya arĩa nĩ aruti wĩra kambuni-inĩ cia ũtungata wa maĩ moigĩte manyitanĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ nĩguo kũramata marĩa matũrigicĩirie, ona mũno makĩria kũrĩa njũĩ ciumĩte nĩguo gũtigĩrĩra ihumo cia maĩ. Kambuni ya maĩ ya Muwasco rĩu igĩkorwo ihandĩte mĩtĩ 5,000 kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ona ithuĩ tũrĩ na mĩtĩ ta 5,000 ũguo, na nĩ tũraheana tukahe macibũ makahande, tukahe mathukuru, orona ithuĩ tugathi kũhanda road reserves-inĩ, mĩtitũ-inĩ, mathukuru, na tukahe stakeholders itũ makĩhote nao preserve environment. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩranĩire kũhanda mĩtĩ makĩria ya milioni 1 icigo-inĩ cia sub county ciothe cia Murang'a, makiuria aruna ao kũingĩrĩra ũhandi-inĩ ũyũ wa mĩtĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura. Tũtanĩre ũhandi-inĩ ũyũ wa mĩtĩ, tũcokie itũra ritũ rĩgĩe na rĩtuĩke rĩa kwendeka, environment yagĩrĩre ya ũhandi wa irio nĩgetha tũtuĩke ya kũgĩa na mbura nyingĩ na tũgĩe na irio cia kũhũna. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ya Hand in Hand East Africa ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na ũhandi wa mĩtĩ ya ũndũire, matunda na ya biacara nĩ mahandĩte mĩũngũrwa 300,000 ya mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte cia Murang'a na Kiambu, makiuga rĩu nĩ megũthiĩ mwena wa Ikamba-inĩ kũnyitanĩra na aikari a mwena ũyũ kũhanda mĩtĩ. Tunapanda aina zote ya miti, so but sana tunaangalia ile miti ya
ya ile indigenous trees, na pia kulingana na jukumu letu hand in hand ya kukuza biashara, tunapanda pia miti ya matunda. Giribotera Kameme TV jitagwo wa Ngugi. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngugi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩria tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ nakuo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ makĩhana. Ndũgathengie mũtambo. Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na Star Times Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League. Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there! And who will win the Bundesliga title? It's a finish! Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Burudika na Star Times. On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you